Kĩgirĩko kĩa ũnyihu wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Embu nĩ kĩhũthahũthĩte thutha wa ndawa cia mũigana wa mirioni 42 kwambĩrĩria kũnyagio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Makiamũkĩra ndawa ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Embu, maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno moigĩte ndawa ici kũnyagio thibitarĩ-inĩ ciothe rĩrĩa ũnyagia wambĩrĩirie icigo-inĩ cia ũmbunge cia Manyata na Runyenjes. No mũthĩ rĩa twavira Runyenje tukwambĩrĩria kũvecana ndawa in every facility across Runyenje sub county nĩ mirioni 12, nacio iria tukuvira kũrĩa mbere south facilities cietu cionthe nĩ mirioni 5, na iria ikuthie kũrĩa mwena wa Mwea ni mirioni 3. This financial year nitugukorwa twina consistent supply ya ndawa iria ndawa cia kuthima iria irabatarika thĩinĩ wa level 4 na level 5 na health centers. Afitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrigiti Jane Karimi oigĩte nĩ mombĩte kamĩtĩ cia kwamũkĩra na gũthũrima ndawa thibitarĩ-inĩ ciothe hamwe na kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ mũingĩ. Mũingĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na kamĩtĩ ici kũgitĩra ndawa cia kaunti ya Embu itikaiywo kana kwendio nja wa thibitarĩ. Twamende kũmenyithia mũingĩ nĩ maina responsibility ya ku make sure kũvĩtũkĩrĩra their facility management committees that nĩ maroria wagĩrĩrĩku wa ndawa icio ũtũmĩke ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũmĩka, na nĩgetha manyitanĩre na community ku make sure that ndawa cietu itiraũra mathibitarĩ. Maobitha aya moigĩte motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Embu mathiĩte na mbere na kwagĩrithio, na rĩu ithimi nyingĩ cia mwanya nĩ iraheanwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte na kũrĩa ithimi imwe itakinyĩtio nĩ igũkinyio. Koguo no twĩre mũingĩ mathibitarĩ metu mai sawa, ndawa ciĩ sawa, nĩ ciakinya na nĩ ikwambĩrĩria gũcambacwo thĩinĩ wa facilities metu across the county. Na nĩ tũracokeria ngavana wetu ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo very committed ku make sure maundu ma ndawa thĩinĩ wa facilities cietu nĩ mararorua na njĩra ya wagĩrĩrĩku. No mende kukana kana kumenereria maundu mau mararua mitandao ri ati nitakwa laboratory ya level 5 either mvinge kana itararuta wira. No mende to appreciate ati kwĩna ithimi nyingĩ mũno iria itakoretwo ciĩkuo iria twitaga special test na thaino ciĩkuo. Koguo in the next 1 year ogwo chief auga nĩ tũgũkorwo tukĩgĩa another supply ya laboratory service ya laboratory reagent. Ndawa iria nyagĩtio kaunti-inĩ ya Embu ciumĩte kuma mĩceni ya ũtambia wa ndawa meds. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.